Gathoni athiururukaga kietha ibarua cia kubura nguo na muthenya mwega kuri we ni riria athukuma ciringi 300 na kuona nowe ebokagwo gwake aguraga twindo tunini twa kuria akarugira ciana magakoma ari na mwiboko rucio ni akona ndungi ku hindi wathie ukaga kibarua kiu ona ni nguthie wira tocio ringi ugatura nduri na choice ugacoka nyumba ukoya tuhiu ukaringiria ciana akawe na kakoko ka drinking ukamaringiria makanyua at least nare mwire ugakorwo na urugari handu ha mwana akomekete ati ekonotete. Ataramu a ugitiri wa honi marauga andu aingi magite oboti wa kugura irio ni tondu ni ciambateire thogora. Gitumi kia mbere kiria marugamitie gia kwaga irio cia kuigana ni arimi kunyibero ni maketha tondu matuire mebokaga mbura na uguo kiria kinini maraketha ni kutharano kiratharano na thogora uri iguru. Mbura ni nyambiririo gukorwa nini na kwoguo ukinethera irio iria tu producer twita Kenyans irio icio ni ciatuika cia kunyiva thiina wa nthi yetu na kwoguo riu supply atuika nini ukethera nondu tu controlagwo ni price mechanism ukethera irio riu nacio ni ciambiriria kundimando makiria brandi aurire uria batikura na wathikururia varia turi umuthi andu aria mena guku iguru miana ya Isiolo northeastern basically Garissa, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana makorete mena ngaragu nene muno iria yambiriria mwaka muthiru tondu makorete mena imera igiri mataina mbura. Ataramu aya mugite kwambatira kwa thogora wa muturire no gucungireirio ni bara iria irathie na mbere gatagataine ka bururi wa Ukraine na Russia kuona mabururi maya ni marutaga gikiro kinene kia ngano na indo iria ibuthikaga kuthondeka maguta na riria bara eno yambiririe thirikari cia mabururi maya ciabingireirie wendia wa indo ici kindu ta maguta maravanda indo cionthe ni itwikaga cia kuvanda na kwoguo no wega tugitwika kwerewa ati irio ni ivandaga tha iria petrol products cia vanda bei ya irio ni ambiririe kuthie iguru nja yani in the global market na maita mare kitumi kinene ni ya kuma kwera twa na covid andu magioka kurikava kwi pandemic kwi nthi nyingi itiavota kuri mugoire maga koguo idadi ya irio iri koragwa ni anyivire. Itora-ini ria Kiserian county-ini ya Kajiado Stephen Mugo ni muthuthuria wa mimera mithemba ya mbembe na ngano wira uria arutite kwa ibinda ria makiria ma miaka 30 agituthathaurira gitumi gia kwambatira kwa thogora wa muturire bururi-ini kuringana na uthuthuria wake. Kenya itiria igani na irio kiambiriria mbembe na ni tondu nicio tumenyeria kuria muno nicio turiaga muno mbembe Kenya ithondekaga mbembe kindu 70 kwegana no cio tukotha kuketha guku Kenya tukaria kana ko ni tukwendia kana ko ni tukaba imwe mabiu kana imwe kana ire turaria mucii. Mugo uri ni murimi wa ngoko na mimera ingi ogete thogora wa iguru wa urimi ni ucungireirie gicunje kinene kia arimi ugotiganiria indo iria mabandaga undu uria utumite amwe ao gwaka nyumba cia gukomborithia migunda-ini iria marimaga na ari monekana ni mekuona umithio. Kira gitumaga andu mathine make nyumba cia gukomborithia gukira kurima migunda ni ati urimi ni wagite umithio. Na riri thogora wa muturire we iguru ataramu mugite ndurabatara mugunda munene amuka mugunda tagaka kamboga no gaguteithiriria kwivonia na kuvonia family yaku. Riboti ya uthuthuria wa mubango wa irio thiothe gatagataine ka mweri wa 11 mwaka ucio rathirire nginya kiambiriria-ini kia mwaka wa 2022 yonanitie andu milioni 2.37 mari na wagi wa irio bururi wa Kenya ukinyitirira na namba 3 bari mabururi ma Afrika ya irathiro mari kuratwika mari na wagi wa irio na gikiro kia iguru. Uraritohirwo ina ciana irenda guthoma kibarua ndurathio muthenya urathi tuge maita 3 kwa wiki no rariho magana 3 wagerie gucibangirira ikarema maguta ma kuria ni mahaicu ona nyeni ni haicu ni murona gutirira irio
Uguo uria tungienda thirikari negeria muno iguithaguithie mwena-ini wa indo nigetha nginya mundu munini tona andu aingi ni marararira. Thirikari ni yagirwo gukorwo igiciria uria igukorwo ikifund agriculture sector. Mbere wa mbere ni kweberia igoti riri ria irio tondu wa Kenya mena thina na riu mangituika ni mekwikirirwa igoti mutu wa mbembe, mutu wa ngano, mboco ira maragura, maguta ara maragura. Thairira ya mweri umwe ya thirikari iria kathikitwo kwa ibinda ria mweri ya gucokia thogora wa mutu nginya giciringi 100 kuma ciringi 230. Ataramu marauga ati yaya kwaga gukana kibonia egia gutura na kwaguo ni kuga ati thirikari yukite igakore muriketo yonekane uria ikurigicura thina uyu iguru ria ciiraniro cia kuha muingi kimera-ini giki gia kampeini. Kwambatira kwa thogora wa muturire kubutitie gicunje kinene kia Akenya na aria twaraniirie nao na makiria aria mathiaga ciebarwa makiuga ona kuona irio cia o muthenya ni munyaka na kwoguo mwiboko wao mabocetie kuri thirikari ati ica-ini ikubi ni megwika undu niguo muturire uthie thi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Na tukirora ciĩgiĩ mathako, Nora Jeruto kuma bũrũri-inĩ wa Kazakhstan niwe ũrahotire thahabu mahenya-inĩ ma mita 3,000 ma kũrũga ngerwa hwaĩ maya mahenya marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Oregon.